no agoko, no agoko. Amen. Fathers, family, Sieri Siakihara, Wagatua, in the Wakihara, brothers and sisters, and Wariamoki, the Yodo Wakoya do Wakihara, Umodi to Tikuaria Mauto Madane Madide, Ona Kugete, Adoremeta, what he told you to the Mutati to Tikuaria. No jikai uga ine mwega na edesio de ine mwega nie kwenda kuga tumiririe family ya Kihara tumere manyitane atumiere ake manyitane marere ciana tondu riria macaririo ni Kihara wa Gathua amacaririe nigetha magie na ciana na tondu riu ni mwatigirwo ciana ngumuria munyitane Nidaigwa chairman yake gweta ha maundu maria horo wa ciana family no yanyu ni nini Wanjiku wagirire gwiciria uri ogutwita turore horo wa ciana icio guthoma tondu kindu kia bata ni ciana icio Kihara wa Gathua tiga maya mange no twarie maguku thi no korwo ndwaririru Wanjiku na Kihara gikunyitirira oguo ndugikinyite oguo hana nie ndireciria oguo chairman na committee oyuma tondu andu no maremwo ni gwika undu utwite tuikare twi hamwe turore horo wa family icio family ya Gathua nie kwenda kurikia njuge inyuothe ndimuhoe na gitio ni murona maundu uria mahana maundu makarituha tukona gatari nduma iyurire na yaiyura no ngoria tirenie kiria ndiroria nie ndiroria Rigathi wa Gachagua aheo justice in court full stop staki mambo ikine na tuurie tondu muthuri ucio ni akoretwe hamwe na ithui na ni our brother ni wa guku gwitu mucie ni turonire thigari ni cirore rutirwo ciothe kuri akoragwo ndiroria president Ruto acokie thigari cia kurangira Rigathi tondu tutiwe niki kiratuma cieherio wa muico tuge atiriri nyumba yene andu aya no ndamerire 2022 ngimera atiriri tigai guthie kundu na nyumba yene ndungiciuria igoti nyumba ke ene kahinda gaka Gikuyu ni tutuite tondu ni patron wa Gikuyu giothe haria kiaruma kuma Ngomu kinya Karibatura tutigucoka guthie ringi kunyitana na andu tutari na kiama gitu tondu warora wetangura ena kiama giake warora Mudavadi ena kiama giake warora Kingi ena kiama giake ithuĩ twathire nyumba yene tutari na kiama gitu na ni turoigire Gikuyu kiama gitu gitagwo TND the New Democrats kiu nikio tukunyitana twi hamwe na turugame twi hamwe ona ria tugathura turi o hamwe ona tugithie ku negotiate na kwariaria na aria angi tukarugama twi hamwe hoye wendo tutikana kinye tugayanio oguo ndirona tukigayanio kuma Mount Kenya East na Mount Kenya West Meru ni andu aitu Embu ni andu aitu Kirinyaga ni andu aitu guku gwitu ithuothe Gikuyu turi kindu kimwe tutigetikire kugayanio tuigie thayo thayo niguo ri na bata ngwenda ndimutigire hau ndimuria atiri andu aitu muri oho no guku amen mwakinya hende wengi oria father mwirire ninjui ni mwiririte ni mwathire mwituria maru kwi father ni murona oria kuhana oria father mwirire ndimwendete muno inyuothe koguo nginyie hau na nyanirire njuge atiriri hare mundu rathiuruka guku akimuheaga mbegu cia sunflower ndiragurire tani 10 cia mbegu cia sunflower
andå othe maheo thĩinĩ wa Nyĩrĩ nĩ tũgũcoka tũkĩra Laikipia na kũrĩa kũngĩ tondũ harĩ macini ndĩrarehire nene mũno cia gũthondeka maguta ma sunflower ma kũrĩa. Koguo mbegũ mũraheo free gũtarĩ mũndũ ũkũmũrĩhia. Mwarĩkia gũkũria sunflower nĩ tũgacoka tũmũgũrĩre thĩinĩ wa bei njega ya kilo 160 ũhote kũgĩa na mbeca na ciana citũ cione mawĩra. Koguo mwareherwo sunflower mũhande. Niĩ ndutaga ona mũtathurĩte thiaga na mbere ngĩrutaga. Nĩ nyandĩkĩte ciana iria ingĩ, ciana iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa Nyĩrĩ cianyu. Mwathani amũrathime, mũnyendage ũrĩa ndĩmwendete na mũgaikara hĩndĩ ciothe mũkiuga no wa ngũkũ. Amen. Amen, amen. Makofi kwa ngũkũ basi. Basi na gĩtĩo kĩnene nĩ ngwenda gwĩtĩkĩria Mheshimiwa Kagucia nigetha yes. Thank you muno family ya Gathua na our clergy na andũ arĩa othe tũkĩte gũcakaya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndamũgeithia tũmũkumie Yesu. Mwathani agocwo. Tũkenete nĩ kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ ona kwĩna kĩeha na kwĩna kĩrĩro nĩ tondũ wa gũtigĩtwo nĩ mũrata witũ na njuge ma nĩ mathiko ma mwanya mũno ona ndiĩrĩga gũthiĩ mathiko mabangĩtwo makabangĩka na ta maya ma mũthenya wa ũmũthĩ. Na njuge kwaya nĩ mwatũgemeria igongona rĩrĩ mũno. Ona ndĩ hau ngũragia kwaya ĩno nĩ ya Kenya kana ĩraumĩte Tanzania. Nderwo kwaya ĩno ya matũra njuge congratulations, nĩtũkenete. Thank you mũno our fathers nĩ tondũ wa kũgemia igongona rĩrĩ na njĩra nene. Ndiriga kuona mũndũ ũgũthikwo nĩ fathers aingĩ ũrĩa ndona mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ kuonania mũndũ ũgwĩtwo Gathua nĩ arerũĩrĩire. Ona andũ a media ũrĩa ndona mokĩte haha ona ngũrigagwo nĩ amaramemerekia mohoro kũrĩa nyũmba-inĩ cia mohoro. To nĩ magĩũkirie othe. Koguo ũhoro ũcio tũgakena nĩ gũkorwo atĩ Mr. Gathua nĩ arakoretwo kana Kĩhara Martin nĩ arakoretwo agĩte na impact nene mũno kũrĩ andũ othe. Na ndĩmwĩre mũthenya ũrĩa ũgathiĩ gũtikorio kĩrĩa watiga in terms of makari marĩa watiga ona indo iria watiga, no kĩrĩa gĩkamenyeka watiga nĩ ũrĩa watiga weka kũrĩ andũ arĩa ũrarĩ nao thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrarĩ thĩinĩ waguo. Koguo tũkorwo tũrĩ andũ marenda gũkorwo mena impact njega na andũ marendera andũ arĩa angĩ wega na andũ maranyitĩrĩra andũ arĩa angĩ. Na nĩkĩo ndĩrauga ona ũhoro ũyũ tũrathiĩ na mbere naguo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũgatuĩka ũmwe witũ nĩ egũkorwo agĩũkĩrĩrwo nĩ andũ othe, akombandĩrĩrwo nĩ andũ othe, matiga nĩ agwa nĩ athiĩ thĩ, ningĩ makamũranga ngingo, ningĩ marenda kũmũranga kĩongo. Hau nĩho tũrauga shetani ashindwe. Na nĩkĩo mũraiguire ndauga mũthenya wa ira nĩ tũrenda igoti rĩkorwo rĩkĩrũgama kidete nĩ tondũ ũhoro ũyũ wa Rigathĩ wa Gachagua. Na nĩ tũrenda igoti rĩtwĩre wega mũndũ atarizainĩte kĩama-inĩ kana atarizainĩte wĩra-inĩ wa waziri na atakoretwo arĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA kwa ihinda nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtuĩka deputy president. Nĩkana mũranyita. Na niĩ ndiratua cira tondũ ũhoro ũrĩ kũrĩa cira-inĩ. Tukauga nĩ tũrenda igoti rĩtwĩre public participation ĩrĩa yekirwo na njĩra njega na no thitango ciarehirwo no ũrĩa wathitangagwo ndeteteire. Nĩkana tũranyitana. Tukauga nĩ tũrenda kũmenya mũndũ arwarĩte arĩ igoti-inĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo ihinda rĩa gwĩtetera nĩgetha onake kĩhoto gĩake gĩkinyanĩre kũringana na gatiba itũ gĩcibao kĩa 47 gĩtagwo fair administration of justice. Nĩ kwagĩrĩire mũndũ aheo ihinda rĩa gũthikĩrĩrio. Na nĩ ta wakiri na ta mũtabania wa maũndũ ma siasa ona ta mũjumbe ngona maũndũ macio igoti nĩ rĩkũbatara rĩtue rĩtekwenderera na rĩkorwo rĩrũgamĩte kidete. Gacoka ngauga na maũndũ macio nĩ ndatangatha nginya mũthenya wa ũmũthĩ arĩa megũthikĩrĩirie arĩa mamemerekagia inoro-inĩ kameme-inĩ ona coro-inĩ arĩa mauma mekwambĩte kũmemerekia ũhoro ũcio. Ngauga nĩ mũrakinyirie Rigathĩ harĩa mũmũkinyĩtie no nĩ atiganwo nake kwĩrwo atĩ athiĩ kũra kwa DCI na kwambĩrĩria kũnyamario na kwambĩrĩria gũthinĩkanio. Na ndĩrauga gũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo nĩ ta kwambĩrĩria rĩu gũtũikia ciara maitho ona tũkirĩte na tũgakirĩrĩria ũguo ona mathĩna macio mothe mokĩte. Koguo niĩ ndĩrenda kuga reke maũndũ marĩa marĩ igoti-inĩ mathiĩ na mbere igoti-inĩ no our deputy president ndagathiĩ na mbere na gũthinĩkanio. Twĩ hamwe andũ aitũ na igana marauga ndagathiĩ na mbere na gũthinĩkanio. Rĩu tũrauga mũndũ witũ wa mũciĩ tũtingĩmũte kana tauga andũ aitũ. Na koguo niĩ nĩkĩo ndĩraugire ta Kagucia kũrũgama na ũmwe witũ tondũ nĩ njũĩ ona irĩ mũciĩ itirĩ ũkabi. Na koguo tũkũrũgamĩra hau
na nituguthi na mbere na kurugamirira kihoto kia our deputy president na nituretekia ngai uria uri iguru niwe gutuhotanira na njira nene. Joke Juge ni gwaritie na our deputy our governor Gioka Mutai wa Kahiga na ni eguthiite kuria Nairobi onake gutindikana na uhoro ucio na ni nyuma na bahasha ekunengerete yaha koguo rira tukiarire nake ni aguthiaga tondu ni murakena kuhorora wa kuria iguthi igoti no ngi tugayani uguo tondu na ukoro nginya tunyitirire nake ari ku na no eguthiaga kuria gwa COG koguo shiko udaga kunengera bahasha eno tomo wa family nigetha umenyora muko twarithio horo ucio ni ya governor Mutai wa Kahiga ni aheanite condolences yake na pole yake na rabirabi yake ni agiete gukorwo hamwe na ithuĩ no amiamukira. Makofi kwa governor tafadhali. Asante sana. Then ni nyuma pia na ngeithia cia gathoni wa Mucoba ni tukwarite nake kiroko twatwarikanirie turoke kuria igoti-ini no riu ndamera no kwenda kurugama na muci uyu gathoni wa Mucoba njira ona niwe wandikire kihara wa Gathua na ari bosi yake koguo na kianjira pia heanera birabi ciake ni mwaciamukira. Very good. Koguo kuga Ngai amurathime Ngai atwarane hamwe na ithuĩ na ahurukie our brother kihuruko gitathiraga na akorwo akimumenyerera makiria na Ngai aromurathima. Asanteni sana na nituguthi na mbere na kunyitirira bururi witu wa Mount Kenya ona bururi wa Kenya na tutathiete muno no tukumuhe mwerekera uria tuguthie no uria guguikara twi hamwe. Asante sana mheshimiwa Kagucia. Makofi mazuri kwa mheshimiwa. Bas thengio muno mheshimiwa Haruni nie ngirikia ri njitikiria nyambe hoe muhera kuri nyumba ya thĩnjĩri tumwire ni thengio muno tondu wa gutukiriria tutige twa support family yo kaira macoke marugame ni kuri kimenyaka uria turigika mheshimiwa Kagucia tondu ari guku kokoriko ri guku mundu gwitwo wa nguku ndenda gutetera family no toni nini ati tumenye uria tungisupport tuona tu nigetha tuthoma thome kaira atimia acio marialize ati ni kurathirwo mako twamanyitira hapa na pale uguo tukoyo pay bill tutige twaga kaundu mbere ya tume guku muthenya wa muthi ngona ukiria hau njokerie wa githomo nigetha atwitire atongoria aria angi mari haria. Thank you muno majority ni wega acio ni MCA na pay bill gwicira ni gukorwo igithiururuka haha na nigetha ithiururuke ndirenda gwita chairman uri okoretwo na maundu maya. Chairman ni uguka haha niho kwariria chairman nigetha wiri andu aya kana ni turabatara indo ukindire uguo majority auga na ungikorwo wina kiugo kingi ni haha nigetha tuthie kuri atongoria cia gituriki. Tumukumia Yesu Kristo. Tumukumia Yesu Kristo. Yesu nene wa kioroka njitagwo Venasio Maina wa Ndungu gwitu no njugire ndi guku tondu haitu ni haria murimo kuria gwitagwo 91 uguo ithuĩ na andu a Kamiruri tukoragwo twi hamwe ni ngoretwo nyitĩrĩire maundu maya ma kĩhara hana ta chairman wa kamiti ĩrĩa irakoragwo kuria Nairobi na ni turahotaga kuraya na andu aria me guku Kamiruri na turakorwo tunyitĩte ndeto icio wega na nikio urona maundu maya momothi magirĩire oguo ni wa mbere ni njokerie ngatho kamiti icio cierĩ iria iranyitĩrĩire maundu macio kuma kuria Nairobi nginya guku Kamiruri. No nyende gucokeria muno ngatho ni undu wa heshimiwa aria maratonyitĩrĩire matongoretio ni muthuri twendete muno gwitwo Ndindi Nyoro na hario muthuri ungi ugwitwo the IG of police onake ni aratonyitĩrĩire na angĩ tutarahota kuga gĩikaro-inĩ gĩkĩ akina Kagucia mararĩ okuo ni maratonyitĩrĩire ndaramona hau Kokoriko ndirakuona hau Wangũkũ ndirakuona hau ni mũratonyitĩrĩire na ikinya rĩu tutigĩtie nĩ njũĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tutigĩtie ngwĩciria nĩ mũrakĩona atumia a Gathua me haha kĩhara nĩ mũkĩũĩ no aragĩtigire andũ ake andũ acio aratigire kũrĩ ciana ciĩ cukuru kũrĩ angĩ mararĩ na mabiacara na riu nita kuhingwo mahingirwo tondu mambire gutiga ndeto icio nigetha mahote kunyitirira kihara oguo no nyende kuga ati tutirikitie rugendo ruru rwa Gathua ni tutigairie hanini oguo ingenda kuga atiriri mundu wina kanyamu ndagacoke nako mundu urokite na kindu ni undu wa kunyitirira family ino ya Gathua please
nguga secretary witũ arĩ haha ũguo nĩ mũkũmuona nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria ũguo hakwa niĩ kũrũgama haha no kuga atĩ rũgendo rũu tũtirĩkĩtie na njokerie ngatho ithe wa Gathua nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni gũkũ ũguo ndikwenda gũikara mũno nĩ ingĩaria no tondũ nĩ ndĩrona mahinda maitũ nĩ mathiĩte mũno ndikwenda kwaria mũno MC kenginyia hau. Thank you muno chairman ũcio nĩ wotongoretie maũndũ maya mothe na tũgakinya hau tũkinyĩte ĩndo ti kwega ũguo bas tũrathiĩ na mbere na gwĩtambũra atongoria arĩa twĩ nao na nĩ aingĩ mũno wenda gwĩtĩkĩra ũrĩa ũtũmirwo kuma all the way from East Africa etagwo Dickson Drago nĩ atũmirwo nĩ mũheshimiwa Kanini Kega mũheshimiwa thikũ ici ndarakorwo gũkũ mũno no nĩ nĩonire wĩra nja no nĩ ngwĩciria nĩ ũmũgwetagĩra na maũndũ ma gũkũ nĩgetha angĩgoka tũkamwĩra mũheshimiwa where you are away Dickson this Dickson that karibu sana. Thank you Mheshimiwa Mũkũrinũ ũno Mũkũrinũ ũrĩa thurĩtwo gũkũ Nyĩrĩ family ya Kĩhara ikwenda kwaria maũndũ maingĩ nĩ tondũ mathaa matirĩ mwena witũ ona andũ nĩ makĩhũtire kana tiguo na nĩ ngwenda kũrehe ndũmĩrĩri ya macakaya ya Mheshimiwa Kanini Kega kũrĩ family ya Kĩhara. Kĩhara nĩ mũndũ ũĩkaine na njĩra nene mũno ũtogwo twĩrĩrwo Kĩhara nĩ mũruti wa wĩra. Kĩhara ararĩ ũteti-inĩ ararĩ mũmemerekia na ararĩ menta wa kũmenta andũ aingĩ mũno ũhoro wa media. So kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda kuga nĩ atĩ mũndũ wĩtwo Kĩhara wĩra ũrĩa wothe ararutire tũtikareke wĩra ũcio ũtuĩke wa kũrĩra thĩ. Mheshimiwa Kanini Kega nĩ athire nake ona Kĩhara thibitarĩ atanoka kũhurũka na magĩkĩaria nake na nĩ kũrikana Kĩhara akĩnjĩra ũthiĩ wĩra Mheshimiwa auma Arusha oke akĩigana thibitarĩ na Mheshimiwa agĩgĩthiĩ na agĩkĩmuona na magĩkĩaranĩria nake twarĩ na mwĩhoko atĩ Kĩhara nĩ agũkorwo akĩhona. So on behalf ya Mheshimiwa Kanini Kega family atimia yake na ciana ciake mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya macakaya ona arĩa maciaranĩirwo nao mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya macakaya Mheshimiwa Kanini Kega. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ tũndaga gũcokia ngatho mũno kũrĩ andũ a gũkũ Kieni nĩ ũrĩa mwarũgamire na Mheshimiwa Kanini Kega. Nĩ mwĩtha ici ndaragia maũndũ maingĩ tondũ na wĩra wake ũkoragwo kũrĩa Arusha ta thaa ici arĩ Kongo no wĩra marakĩruta kũu na nĩ marutĩte wĩra na Wanjikũ mũno na kĩndũ kĩrĩa ingĩenda gũkũhoya Wanjikũ na family ya Gathua ingĩenda we na Kahiũ mũgayane mũndũ wĩtwo Kahiũ anyitĩrĩre ũhoro wa ũmemerekia we Wanjikũ ũingĩre ũteti-inĩ tondũ nĩ kũrakĩoneka tarĩ guo rĩu tarĩ guo gũikarĩte. So Kahiũ ũnyitĩrĩre ũhoro wa media nake Wanjikũ aingĩre ũteti-inĩ no Wanjikũ nĩ twerire andũ tũtikarũgama na Azimio hĩndĩ ĩngĩ tondũ nĩ ũyũ nĩho wombũrĩirwo ona ũtete wĩra ũrĩa wothe warutire nĩ gwathire ũrĩa gwathire na twacokia ngatho mũno kũrĩ inyuĩ andũ a Kieni. Ngai amũrathime na mwĩke wega atongoria tũtikire kũnyihanyihia ũteti twathiĩ na mbere na kũrutĩra andũ wĩra nĩ tondũ thutha wa mĩaka 5 kwĩna kĩgeranio gĩgekwo na andũ arĩa magĩkinyia kĩgeranio ti andũ angĩ nĩ andũ arĩa maikarĩte gũkũ ngirĩrĩba-inĩ arĩa magĩkinyia kĩgeranio. So nĩ wega ũkĩruta wĩra ũrĩa ũraruta ũgathiĩ ũkamenya ũkamakĩrwo ũhana atĩa ũkũmakĩrwo kũruta wĩra kana ũkũmakĩrwo kwaria. Ngai amũrathime na mwĩke wega mwathani nengere Martin Kĩhara kĩhurũko gĩtathiraga arohurũka ũhoro. Ngai amũrathime. Asante sana Bwana Dickson ũcio wamuona ũkona Kanini Kega na ngwĩciria no marutĩte wĩra mwega no rĩu mararutĩra nja wa bũrũri no na gũkũ matiragwo na no wega Wanjikũ nĩ waigua ũrĩa werwo na andũ a gũkũ nĩ makwendete mũno nĩ ũgwĩtia kĩrathimo kwĩ mũthee nĩgetha mũthee akwĩre kana ũgũcoka gũkũ mũgũnda kana ũgũthiũrũrũka Nyĩrĩ kana ũkwenda gĩtĩ kĩrĩkũ nĩ ũkuuga bas. Twĩna Kanini Kega rĩrĩa aumire gĩtĩ-inĩ tondũ nĩ guo gwagĩthire twarĩ hau hakuhĩ nake mũno na Wanjikũ tũkĩrwo twambe twehere nĩ twagĩire na andũ arĩa marĩ itĩ-inĩ na nĩ tũmatĩaga mũno. Ndenda gwĩtĩkĩria ũrĩa ũtũmirwo nĩ mũmbunge wa gĩikaro gĩkĩ nĩwe mwaria wake na tũrauga atĩ anairwo kanua Kacieni na nĩwe wĩ haha na angĩkorwo harĩ ũndũ erirwo nĩ ũndũ wa family ĩno kana kwĩna wĩra wonekete no tũkũigua. Karibu sana. Thank you mũno MC mwana wa kanitha family ya Martin na the Waida Gathua's family atongoria arĩa othe mwĩ gũkũ arĩa mokĩte gũcakaya na family ĩno. Ngai nĩ mwega ngeithia tu ndiaragia mũno ndirĩ mũteti ndĩ mũtari wa mathabu. Harĩ twanjĩtagwo Francis Gakua Njoroge constituency manager gũkũ Kieni ndũmĩtwo nĩ mũheshimiwa Njoroge wa Inaina ũrĩa ũremirwo gũka tondũ nĩ mauma na mũcemanio thaa ĩmwe kũrĩa bunge Nairobi akandũma na ndũmĩrĩri ya rambirambi
kore family yothe ya Gathua na atumia ake na andu othe aria marutite wira na moe mundu wetwo Martin tugakiuga kiugo kimwe ogo ndero ni MC ni ndakuwa ndumiriri iyo ni gukinyiria muheshimiwa na njoke ndimwire muheshimiwa arutite wira biu uria mwiriire kuma goko neguga kuma Kamironi Secondary School negwikire negwake cioro na mugunda negwake muno ungikowe no ndukwenda kunjira ndiguthie nitugucemania hau Kamironi Secondary twarie cia mucie murathimwo ni ciamani wa pare cia munyo mwathi ukagwitu nitukaina na kuria asanteni. Thank you muno manager uthie wira wa inaina cieni ati uthire kwaria andu mauga ati ni monire kagucia guku koguo no gukinya ndumiriri na no wega mwe Ngai mwega na hindi ciothe ithe tutiwirira guku ni undu wa kanitha oba we farasi rathondekwo guku ithe iria cia tukagira ni cia thahabu ici cia guku tutiuĩ tondu twambĩrĩria gwĩka ũguo nĩ tũgũthũkia kĩgongona kĩau githĩ tiguo twĩragwo njĩra cia thahabu ici ingĩ cia gũtigana inacio rekei tũtigũthũkia kĩgongona na andũ arĩa makwaria ũteti tutikarehe ũteti please tondu inyuĩ mwarehe ũteti haha inyuĩ mũtigũkorwo na thĩna inyuĩ nĩ inyuĩ tũgũkorwo na thĩna tũthike mũthuri ũyũ na gĩtĩo ndaigua nĩerire kahiũ ndakarehe ũteti inyuĩ mũrarehe ũteti nĩkĩ. Asante sana father na mwana kadigo ikara thĩ ikara haha na kameme father ni aria na ni mwaigua na ni tugukite wega ona haha no tuguthio wega ndiyo here tuorera tuorera haha ni tugwicokera tumenye ni ha nigetha tukorwo raini-ini ona mugithi wikura raini ucokaga bwana Macira wa Gicohi MD rugama wiki andu uguo ucio ni MD etagwo Macira wa Gicohi. Asante sana chairman bwana Kagiri rugama ugeithia andu haria uri chairman ucio ni chairman wa mai na haria wira uria arutaga ni mwega. Twina DCC Pondo DCC derwe guku o haria ri no mwega ni mwega guku gutiramenyekana ithe tiguo ni twarikia gikiro kia bunge riu ni twathie uhoro wa county tondu noguo kwagiriire na o uria majority ekire na MCA gwicirio na haha hangi noguo tugwika tukumutambura na tuhe mundu ndagika ciake imwe kana igiri imwe kana igiri Wanjiku auge imwe na muthikagiriria Wanjiku ukanjone. Thank you very much father na family ya the late Kihara wa Gathua na togoria aria mokite guku na ithuothe aria tukite gucaka brother Ngai ni mwega njikayo tafadhali na hindi ciothe niĩ nĩndĩtwo John na ndoka kupass my sincere condolences na kumagaria our brother na ndĩmwĩre a great lesson to learn from our brother. One lesson nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mentorship. Nĩ wega kũmenta mũndũ na nĩtuona demonstration nene mũno ya our brother nĩ amentĩte andũ aigana ũna. The second one nĩ kĩu twagweterwo kĩgwĩtwo ituĩka kana kahiũ nĩ agweta ũhoro wa ituĩka. John ũyũ mũrona haha nĩ ũndũ wa mathaa na nĩ kwario maũndũ maingĩ mũno na father nĩ ũtũhunjĩirie wario ũhoro wa mahĩndĩ gũcoka muoyo. Nĩ wega tũcokie ũtongoria witũ muoyo. So come 2027 John ũyũ mũrona haha nĩ ngũkorwo ngĩrũĩrĩra gĩtĩ kĩa gavana gũkũ Nyĩrĩ. Koguo kwa hayo machache asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana Johnny, tupige makofi akienda kukaa chini. Ni ugoka gutuhete to icio hitari. Yes. Wauga ati no wona hau. He mundu gwitwo Mr. Wanjohi, uyu ni CEO wa GTN TV. GTN. O hari uri geithia andu ikandu guo. Bwana Wanjohi GTN
Twina andũ aingĩ mũno gũkũ marabatara mawĩra, rũgama tu harĩa ũrĩ ndũgetigĩre. Mr. Wanjohi wa GTN TV o harĩa ũrĩ. Thank you. Oho kwĩna rĩrĩ KDF gari kana Asha Kenya Defence Forces nĩ kuma na andũ makũrũgamĩrĩire o harĩa marĩ. Rĩu ici nĩ jeshi. Sergeant Lucy nĩ megũka magĩũka rĩ thiĩ na mbere. No kũrora mararora gũkũ na amwe yao matiĩkĩrĩte uniform. I tell you. Koguo we ũmenye mohota gũkorwo mũrigaini na mũjeshi etereire ũrĩa ũraria. Bas King'ori tondũ ũikarire hau na mwarigania na Wangũkũ onawe nĩ ũndũ wa ũguo gĩũke ũtũgeithie. Nĩguo? Yes. Padrito na family ya Gathua na ikaria Kameruri na riothe mokite gucakaya kiharo wa Gathua. Ngai nĩ mwega na hindi ciothe ni ciko nĩ mũrata wakwa in person ni tũtiroaine na kiharo wa Gathua. Ni family ngũmũhe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 1 mũhari wa 5 rĩrĩa Ngai erire Joshua thiũrũre andũ acio na ndikũroraga na ndigagũtiganĩria ũrĩa itatiganĩirie Musa. Mau nĩmo maandĩko makwa, ti makwa nĩ ma Bibilia. Njuge njũkĩte haha ndĩna itanya rĩa ũteti na ti rĩu tondũ gũtikĩrĩ na gĩtĩ kĩ vacant. Ngĩenda gĩtĩ gĩa seneta wa Nyĩrĩ mwaka wa 2027 ũrĩa ũrĩho aikarĩte thĩ akĩruta wĩra na niĩ nĩ niĩ ndũgamĩte kĩenda mũhe kura. Ndikwaria maingĩ, Ngai wa muoyo mũrathime na muhe mahinda mega. Thank you Kings. Nĩ ũgoka gũtwĩra ũguo na ihoya tu mbere ya twĩte mũthuri wĩ haha mũĩ mũno Bwana Kagiri ũkĩ ũtũgwetere tu hanini tondũ no wega tondũ andũ itũũra marauga harĩ ũndũ mwekire na kĩhara nĩgetha ũtwĩre ndagĩka ĩmwe na nyingĩ cirorĩra haha. Thank you Chairman. Mwathani agocwo tũmũkumia Yesu Kristo. Kĩhara Martin ndĩrarehe ndũmĩrĩri ya macakaya kuma family yakwa ya Kagiri na entire mũgũnda handũ hothe harũma na Mũtitũ Water Project member 6,000. Njuge ũyũ nĩ wakinĩ wakwa tũreranĩtio nake na kahinda karĩa twaikaraga nake thĩinĩ wa matũũra maya nĩtwakũrire o ta twana tũrĩa tũngĩ na maũndũ marĩa mekagwo nĩ imwana nini nĩtwekire nake haswa hingo ĩyo gũkũ kwarĩ mũtitũ nĩtwahĩtaga thwariga nake na nĩtwakũrire o hamwe na tũkĩhana rĩrĩa twagimarire andũ magĩthiĩ gwetha indo mĩena na mĩena. Na rĩrĩa Kĩhara wa Gathua wakinĩ wakwa athire thĩinĩ wa Media House na niĩ ngĩthiĩ kũrĩa ndutaga wĩra nĩtwokire tũkĩaranagĩria na tũkĩgeragia gũcokia makinya maitũ na mũciĩ. Na njuge nĩndĩrenda kuoya kahinda gaka tondũ ndaigua nĩahetwo ngoga handũ hothe Kenya yarũma haswa thĩinĩ wa Media House gĩkanitha na kĩ-family. No wega njuge thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ndiraigua agwetetwo na kĩna ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ndĩrona ta ingĩgoca rĩtwa rĩake in a big way. Njuge Kĩhara wa Gathua niĩ nĩndagĩire na mũgeni wendaga gũka thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, mũrata wakwa kuma kũrĩa United States of America na nĩ mũndũ warĩ popular sister ya Obama. Nĩ mũrata wakwa na no mũndũ ũmwe nderire atĩ nĩ aroka tondũ nĩ ũndũ werĩtwo ũigwo na thiri nene mũno tondũ arĩ a public figure. Kĩhara rĩrĩa ndamũmenyithirie anjĩrire ndakuga maũndũ macio tondũ okaga tũgerie kuona nĩ atĩ tũngĩkĩra community ĩno itũ. No Kĩhara arĩ mũruna wakwa, arĩ wakinĩ wakwa, ndaigire thiri ĩyo no nĩ disclosire ũndũ ũcio kũrĩ media na media ĩgĩkinya mbere ya mũgeni ũcio akinye. Through Kĩhara nĩtwageririe
na nä twathondekire cukuru wa Mũgaka tondå å ndå å cio nä aåbräkire thä-inä wa media tå gä coka tå gä aka cukuru haha na nä tå twaranä te nake wega na nä tå rathiä arakä break thä-inä wa record tå gä aka thibitarä wa Mũgũnda na rä u nä we watigwo kå u kå ngä icio ingä å rä kie githä tiguo eni tondå nä guo kwagä rä ire bas Bwana asifiwe. Basi kwa niaba ya hii timu yote ambayo ni wafanyikazi pamoja na Lucy, tumekuja hapa kwa niaba ya wale pia tumewaacha, kwa niaba ya director wetu ambaye ni wa Ulinzi Sports Complex. Tumekuja kusema pole kwa familia na kwa jamii yote, kwa majirani na kwa marafiki wote wa mwenda zake. Sisi tulichelewa kufika hapa, tunawaomba radhi. Tunaomba pia mpokee hizo pole zetu na pole za director because ametutuma, na mtaturuhusu pia tutaondoka kwa sababu ya masaa, na tunawaachia tu pole zetu. Mungu awe pamoja nanyi. Asante. Asanteni sana, hawa ni wanajeshi. Asanteni sana. You can now take your seat. Tugite oro wega bas na ni wega tugithie kurikiria nigetha tutigie atongoria me haha wabici ya senator eguku no tumirwo Jackie ekuo gotire weko Jackie ndari kuo Jackie onake ndari kuo bas na tondu matire kuo tutikurugamia maundu maitu wana kokoriko okaha munene wakwa nigetha ukigeithia andu aya ni makumicaga muno Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe aja kandu mahutire githĩnji kokoriko mũratawe wa family ĩno na makĩria mũratawe wa Martin Kĩhara Gathua mĩaka ĩrĩa Kĩhara arutĩte wĩra kũrĩa Nairobi akoretwo mũrata wakwa tutanahikania tugakorwo tũkĩnyitanĩra maũndũ tũgũkaga ũmũthĩ kũnyitanĩra na family tondũ through Kĩhara family ĩna nĩ matuĩkire arata aitũ a Wanjikũ a Kahiũ na acio angĩ tũrehe rambirambi kuma kũrĩ family citũ tondũ nĩ family twatuĩkire family friends turehe rambirambi citũ kuma kũrĩ andũ arĩa tũrarutaga wĩra nao nĩ atũnyitithanirie na andũ a media na andũ arĩa angĩ nginya rĩrĩa twethaga itũ Ngai nĩ atũteithĩtie tũgakorwo tũtarĩ thagatho-inĩ gĩkĩ gĩkuo no kĩu kĩngĩ mũkũrinũ ndenda gũkũneka meme gaka ũmere tũgakorwo kuo na Ngai amũrathime. Aya yes thank you muno kokoriko yes na nĩ wega ũguo no agũkũ amen fathers family cierĩ cia Kĩhara wa Gathua, ithe wa Kĩhara, brothers and sisters, andũ arĩa mokire nĩ ũndũ wa kũgĩa na wendo wa Kĩhara. Ũmũthĩ tũtikwaria maũndũ tondũ mathaa nĩ mathirire, ona ngugĩte andũ arĩa metagwo ateti tondũ niĩ ndirĩ mũteti tũtige kwaria, no njĩkai ũguo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ ngwenda kuuga tũmĩrĩrie family ya Kĩhara, tũmere manyitane, atumia erĩ ake manyitane, marere ciana tondũ rĩrĩa macaririo nĩ Kĩhara wa Gathua amacaririe nĩgetha magĩe na ciana. Na tondũ rĩu nĩ mwatigĩrwo ciana, ngũmũria mũnyitane. Nĩ ndaigua chairman akĩgweta haha maũndũ marĩa ũhoro wa ciana. Family ĩno yanyu nĩ nini, Wanjikũ wagĩrire gwĩciria ũrĩa ũgũtwĩta tũrore ũhoro wa ciana icio gũthoma, tondũ kĩndũ kĩa bata nĩ ciana icio Kĩhara wa Gathua atiga. Maya mangĩ no twarie ma gũkũ thĩ, no korwo ndwarerirwo Wanjikũ
na kiharage kunyitirira oguo ndugikinyite oguo hana nie ndireciria oguo ciama na komiti o yuma tondu andu no maremwo ni gwika undu utuite tuikare twi hamwe turore uhoro wa family icio family ya Gathua. Nie kwenda kurikia njuge inyuothe ndimuhoe na gitio ni murona maundu uria mahana maundu makarituha tukona gatari nduma iyurire na yaiyura no ngoria atiriri kiria ndiroria nie ndiroria Rigathi wa Gachagua aheo justice in court full stop staki mambo ingine na tuurie tondu muthuri ucio ni akoretwe hamwe na ithui na ni our brother ni wa guku gwitu mucie ni turonire thigari ni cirore rutirwo ciothe kuri akoragwo ndiroria President Ruto acokie thigari cia kurangira Rigathi tondu tutiwe niki kiratuma cieherio wa muico tuge atiriri nyumba yene 2022 ngimera atiriri tigai guthie kundu na nyumba yene ndungicuria igoti nyumba ene kahinda gaka Gikuyu ni tutuite tondu ni patron wa Gikuyu giothe haria kiaruma kuma Ngomu kinya Karibatura tutigucoka guthie ringi kunyitana na andu tutari na kiama gitu tondu warora Wetangura ena kiama giake warora Mudavadi ena kiama giake warora Kingi ena kiama giake ithuĩ twathire nyumba yene tutari na kiama gitu na ni turoigire Gikuyu kiama gitu gitagwo TND the New Democrats tiu nikio tukunyitana twi hamwe na turugame twi hamwe ona ria tugathura turi o hamwe ona tugithie ku negotiate na kwariaria ana aria angi tukarugama twi hamwe hoye wendo tutikana kinye tugayanio oguo ndirona tukigayanio kuma Mount Kenya East na Mount Kenya West Meru ni andu aitu Embu ni andu aitu Kirinyaga ni andu aitu guku gwitu ithuothe Gikuyu turi kindu kimwe tutigetikire kugayanio tuigie thayo niguo ri na bata ngwenda ndimutigire hau ndimuria atiri andu aitu muri oho no guku amen mwakinya hende wengi oria father mwirire ninjue ni mwiririte ni mwathire mugituria maruku father ni murona oria kuhana oria father mwirire ndimwendete muno inyuothe koguo nginyie hau na nyanirire njuge atiriri hari mundu rathiuruka guku akimuheaga mbegu cia sunflower ndiragurire tani 10 cia mbegu cia sunflower andu othe maheo thiini wa Nyeri ni tugucoka tukira Laikipia na kuria kungi tondu hari macini ndirarehire nene muno cia guthondeka maguta ma sunflower ma kuria koguo mbegu muraheo free gutari mundu kumurihia mwarikia gukuria sunflower ni tugacoka tumugurire thiini wa bei njega ya kilo 1.60 uhote kugia na mbeca na ciana citu cione mawira koguo mwareherwo sunflower muhande nie ndutaga ona mutathurite thiaga na mbere ngirutaga ni nyandikite ciana iria nyingi muno thiini wa Nyeri cianyu mwathani amurathime munyendagira ndimwendete na mugaikara hindi ciothe mukiuga no wa nguku amen makofi kwa nguku basi na gitio kinene ni kwenda gwitikiria mheshimiwa Kagucia nigetha ukes thank you muno family ya Gathua na our clergy na andu aria othe tukirite gucakaya muthenya wa umuthi ni ndamugeithia tumukumie Yesu mwathani agocwo tukenete ni kunyitanira hamwe na inyui ona kwina kieha na kwina kiriro ni tondu wa tutigitwo ni murata witu na njuge mani mathiko ma mwanya muno ona ndieriga guthie mathiko mabangitwo makabangika na tamaya ma muthenya wa umuthi na njuge kwaya ni mwatugemeria igongona riri muno ona ndi hau nguragia kwaya ino ni ya Kenya kana iraumire Tanzania nderwo kwaya no ya matura njuge congratulations nitukenete thank you muno our fathers ni tondu wa kugemia igongona riri na njira nene ndiriga kuona mundu uguthikwo ni fathers aingi uria ndona muthenya wa umuthi na ni kuonania mundu gwitwo Gathua ni arerwiriire
ona andu a media uria ndona mokite haha ona ngurigaguo ni amaramemerekia mohoro kuria nyumba-ini cia mohoro to ni magiukirie othe koguo horo ucio tugakena ni gukorwo ati Mr. Gathua ni arakoretwo kana Kihara Martin ni arakoretwo agite na impact nene muno muno kuri andu othe na ndimwire muthenya uria ugathie gutikorio kiria watiga in terms of makari maria watiga ona indo iria watiga no kiria gikamenyeka watiga ni uria watiga weka kuri andu aria urari nao thiini wa muturire urari thiini waguo koguo tukorwo turi andu marenda gukorwo mena impact njega na andu marendera andu aria angi wega na andu maranyitirira andu aria angi na nikio ndirauga ona horo uyu turathi na mbere naguo thiini wa bururi witu wa Kenya ugatuika umwe witu ni agukorwo agiukirirwo ni andu othe akombandirirwo ni andu othe matiga ni agwa ni athie thi ninge makamuranga ngingo ninge marenda kumuranga kiongo hau niho turauga shetani ya shindwe na nikio muraiguire ndauga muthenya wa ira ni turenda igoti rikorwo rikirugama kidete ni tondu uhoro uyu wa Rigathĩ wa Gachagua na ni turenda igoti ritwire wega mundu atarizainite kiama-ini kana atarizainite wira-ini wa waziri na atakoretwo ari thiini wa kiama kia UDA kwa ihinda ni agiriirwo gutuika deputy president ikane muranyita na ni ndiratua cira tondu uhoro uri kuria cira-ini tukauga ni turenda igoti ritwire public participation ire yekirwo na njira njega na no thitango ciarehirwo no ria wathitangagwo ndeteteire ikane turanyitana tukauga ni turenda kumenya mundu arwarite ari igoti-ini ni agirwo ni kuheo ihinda ria gwitetera nigetha onake kihoto giake gikinyanire kuringana na gatiba itu gicibao kia 47 gitagwo fair administration of justice ni kwagiriire mundu aheo ihinda ria guthikiririo na githa wakiri na ta mutabani wa maundu ma siasa ona ta mujumbe ngona maundu macio igoti-ini rikubatara ritue ritekwenderera na rikorwo rirugamite kidete gacoka ngauga na maundu macio ni ndatangatha nginya muthenya wa umuthi aria meguthikiriirie aria mamemerekagia inoro-ini kameme-ini ona coro-ini aria mauma mekwambite kumemerekia oro ucio ngauga ni murakinyiria Rigathĩ haria mumukinyitie no ni atiganwo nake kwirwo ati athie kura kwa DCI na kwambiriria kunyamario na kwambiriria guthinikanio na ndirauga guthi na mbere na gwika uguo ni ta kwambiriria riu gutuikia ciara maitho ona tukirite na tugakiririria uguo ona mathina macio mothe mokite koguo ni ndirenda kuga reke maundu maria mari igoti-ini mathi na mbere igoti-ini no our deputy president ndagathi na mbere na guthinikanio twi hamwe andu aitu na igana marauga ndagathi na mbere na guthinikanio riu turauga mundu witu wa mucii tutingimute kana tauguo andu aitu na koguo nie nikio ndiraugire takagucia kurugama na umwe witu to ni njui ona ire mucii itirioka na koguo tukurugamira hau na nituguthi na mbere na kurugamirira kihoto kia our deputy president na nituretikia Ngai uria uri iguru niwe gutuhotanira na njira nene joke juge ni kwaritie na our deputy wa governor Gĩũka Mũtahi wa Kahiga na ni eguthiite kuria Nairobi onake gutindikana na uhoro ucio na ni nyuma na bahasha ekunengerete yaha koguo rira tukiarire nake ni aguthiaga tondu ni murakena kuhorora wa kuria iguthi igoti no nginya tugayanie uguo tondu na ukorwo nginya tunyitirire nake ari kuu na no eguthiaga kuria gwa COG koguo shiko undaga gukunengera bahasha eno tomo wa family nigetha umenye ura muko twarithia uhoro ucio ni ya governor Mũtahi wa Kahiga ni aheanite condolences ciake na pole ciake na rabirabi ciake ni agiethire gukorwo hamwe na ithuĩ no amiamukira makofi kwa governor tafadhali asante sana then ni nyuma pia nake iria cia Gathoni wa Mũcomba ni tukwaritie nake kiroko twararikanire turoke kuria igoti-ini no riu ndamera no kwenda kurugama na mucii uyu Gathoni wa Mũcomba njira ona niwe wandikire Kĩhara wa Gathua na ari bosi yake koguo na kianjira pia heane rabirabi ciake ni mwaciamukira very good koguo kuga Ngai amurathime Ngai atwarane hamwe na ithuĩ na ahurukie our brother kihuruko gitathiraga na akorwo akimumenyerera makiria na Ngai aromurathima asanteni sana na nituguthi na mbere na kunyitirira bururi witu wa Mount Kenya ona bururi wa Kenya na tutathiete muno no tukumuhe mwerekera uria tuguthie no uria guguikara twi hamwe eni asante sana mheshimiwa Kagucia makofi mazuri kwa mheshimiwa bas thengio muno mheshimiwa Haruni nie kirikia ri njitikiria nyambe hoe muhera kuri nyumba ya thĩnjĩri tumwire ni thengio muno tondu wa gutukiriria